Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩkwambĩrĩria na mũthiĩre wa mwanya wa John Kariuki. Ta wĩcũranie nĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ angĩruta ena kũgũrũ kũmwe tu na mũthiĩre wake nĩ ũyũ. John Kariuki arutaga wĩra wa ũkui na tuk-tuk mwena wa Free Area Naikuru. Tarĩu wĩra-inĩ na nĩ athii arahĩtana nao gũtigatũke atarĩ na ciringi. Tũramba kũrũgama keheri-inĩ nake barabara-inĩ ĩno nĩguo andarĩrie makĩria ũhoro wa wathe wake. Nyumĩte itũra rĩa rĩtagwo Free Area. Wathe wakwa nĩ kũgũrũ ndatinirio nĩ mũtino wa barabara. Ndaumaga handũ hetagwo Kabarak, ndarĩ ndereba wa matatũ, no rĩu ndarĩ mũkĩra wa bara. Kwarĩ kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ, ngari ĩkiumana na thutha ĩkĩngũtha na ĩkĩũra. Kuumania hau ngĩtwarwo thibitarĩ medical, gũikara wiki igĩrĩ, ngĩcenjio ngĩtwarwo Kĩjabi, ngĩrwo kuma medical ndagĩire na infection. Na nĩ kwambata yambataga tondũ kũgũrũ gwatinĩirio harĩa thĩ. Ũkiuga nĩ ĩrambata mũno, no gũtinirio nĩguo naniĩ survive. Rĩu hau nĩho ngĩtuĩka ndirĩ na kũgũrũ. Ũcio ndirikanaga warĩ mũthenya mwega, ndokĩra rũcinĩ, ngĩingĩra wĩra, ngĩthiĩ na wĩra na mbere gwĩkinya kĩndũ kĩa hwainĩ. Rĩu hau nĩho ndarũgamire Kabarak mũkĩra wa bara. Ndarũgamire Kabarak mũkĩra wa bara, ngari ĩkiumana na thutha ĩgĩũka ĩngũthĩte na ĩkĩũra. Arengwo kũgũrũ mũtũrĩre wake wacenjirie kaimana. Nderwo nĩ ndĩratinio kũgũrũ nĩ ndamakire mũno, ngĩrigwo na ndarĩ ndereba rĩu mũtũrĩre wakwa ũkũhana atĩa. Ndagĩtinirio no ndatinio maica matiarĩ mahũthũ. Ndambire ngĩingĩra gĩcagi gĩkoragwo wa Mburĩria gĩtagwo kĩa Mũrogi, nyamba ngĩnyua cang'aa mĩeri ĩigana ũna nĩ kwaga kwĩĩtĩkia. No ndakirire mũthenya ũmwe ngiuga tondũ ndonire na kũgũrũ gũgĩthiĩ na ndiakuire rĩ, ngĩgĩa na mũbango na mũtũrĩre wakwa. Hau nĩho ndaugire nyanjie gũcoka stage tondũ nĩkuo ndamenyerete. Ndambire ngĩthiĩ stage ya Free Area, ndaheagwo skudi hau ya matatũ, ndathiaga skudi na matatũ ũguo. Ũngĩona matatũ nĩ ĩranditũhĩra mũno, ngiuga ngerie tukutuku. Nĩkĩ? Tondũ tukutuku ngĩona nĩ raithi tondũ breki noyo ĩ harĩa thĩ kũranga. Onokorwo nĩ kwa left nĩ ngwĩruta hote kũranga na kũgũrũ gũkũ kwa left. Tondũ indo ici ingĩ ci haha igũrũ, maguta me haha guoko-inĩ, kĩraci na kĩrĩa na ngia. Rĩu nĩguo ndaingĩrire matatũ tukutuku-inĩ na makĩnyamũkĩra wega. Na wau nĩguo ndathire ngĩona mũthuri mwene tukutuku ĩno akĩhe rĩu ndutage nayo wĩra. Rĩu ĩno ndutaga nayo wĩra ndutaga 800 o mũthenya. Na ningĩ yethera kanyamũ gakwa karĩa nguonaga kũrĩa. Nĩ cikinyaga na wĩra ũhana atĩa? Kwa thaa ici wĩra ti mwega no tũtirakĩaga gĩa kũrĩa tũracokia ngatho. Nĩ egũcoka etĩkĩre thutha wa kwĩrorera tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo. Ndambĩte ngĩtigana na bamĩrĩ, nyamba ngĩũra ona ngĩmeherera. Tondũ rĩu ndionaga niĩ maica makwa ta makinya mũico. Rĩu ngĩmeherera ngĩthiĩ kũu Mũrogi ona ndaikaraga na imwana kũu kũrĩa marakoma ndanyua cang'aa twakomaga nao kũu. Makĩgeria kũnjarĩria mũciari wakwa hakĩrema. No mũthenya ũmwe ndagĩũkĩrire ngĩciria na ngĩona onokorwo ndatinirio kũgũrũ na nĩ nyonaga wathe ti kwĩremwo nĩ mati kwĩremwo. Ngiuga nyumĩre na ngiumĩra stage ya Free Area, hau nĩho ndanjirie tũskudi twa matatũ. Ngĩona nĩranemerera ngĩingĩra tukutuku-inĩ. Turning point yakwa reke tuge yaumire hau kuona wathe ti kwĩremwo. Tondũ gĩbindi kĩu nĩ gĩteithagia andũ, mũndũ ũtaretĩkĩrĩte akeĩtĩkĩra. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra. Ũteĩtĩkĩrĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩka. No rĩu wona gĩbindi kĩu wona andũ ũrĩa mareka rĩ, mahana tawe rĩ, na ũgakorwo wĩna morale ona mũticio ya kwenda gwĩka kaũndũ onawe no ũkeĩtĩkĩra. Rĩu mũtũrĩre wake ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Tuge andũ aingĩ ti ũru, andũ aingĩ nĩ ega arĩa nguaga kwanza maona ndirĩ na kũgũrũ nĩ makenaga mũno na makahe moral na makanjĩra ona mena andũ ao mangĩenda twarĩrie ona ndĩrĩ na mũndũ nyũmba no nyende warie nake tondũ we nĩ wĩrutĩire wekire atĩ ũkinya hau. Ngamahe rĩu ka historia gakwa na ũrĩa ndakire ngĩĩtĩkĩra. Na aya nao angĩtũrutaga nao wĩra nĩ manjĩtĩkĩrire, nĩ makenaga mũno mũno na niĩ ndĩreyethera. No ningĩ o hau hatiagaga andũ 1 2 3 oru, ũkũigua ũngĩnĩaria kaũndũ gataragũkenia ũguo, no aingĩ nĩ ega. Okay, marĩtwa makwa nĩ John Ng'ang'a Mwangi, kana rĩrĩa ndĩcambĩkĩte ng'aci wa Free Area. Ke njuge mũthuri ũndĩ mũmenyete mũno nginya ũgima wake wa mwĩrĩ ndĩmũmenyete. Tũkwĩ hĩndĩ macemanagia ũguo tũgathiĩ nginya kothi ya plumbing nake, coka matatũ-inĩ
njuge ndaiguire kuringana na mutino wake ni ona mutino ndaiguire uru muno na agituika wa kurengwo kuguru gwake riu na riri okite agakorwo ati ni ingira sector ino itu ya tukutuku ndaiguire ndakena muno ngimenya Ngai ni ekumuteithia na akiuma kuria tunembite korera kuria uguo njohi-ini after kurengwo kuguru ndu wako wa kwitikira ri ndaiguire uru muno na ngaigua uru muno ndamukora kuria gicagi-ini akirera na kunyua nyamu icio uguo manyuaga no riri okire kuri sector ino itu ya tukutuku ndaiguire ndakena muno ngimenya Ngai ni amuruta kuria na amurugia gikiro kingi turutithanagia na muthuri ugwitwo John na John ni muthuri wikio muno riria onire accident ni twamunyitire ugeni thiini wa industry ino ya tukutuku na tugitua itwa ni tukurutithania wira ni twarangitie na atongoria account itu ya Naikuru makiria mundu ugwitwo city manager na tukauga ni tugukorwo na stage ina andu aria mena mawathe na niguo tuhote ku encourage aria angi makoragwo mena mawathe thiini wa industry ya tukutuku. Ni njaragia na andu muno especially ni ngiona imwana nyinyi cikenyua njohi to nie ni nginyuite ne ngona hari kinyagia mundu ni maragiria muno ngamera horo wa njohi ti mwega na mihadarati ino marahuthira na mundu urarega kuruta wira nesa ona ke no ndimwaragiria ngamwira ni wega gwituma tondu ungiota guikara uguo. Aranjira ndacokagio na thutha ni wathe wake. Mundu uragia wathe tha ici mundu mugima ri ngimwira ndakemene na ti mwisho wa muturire no nginya uthie na mbere andikwaga uka undu Ngai agiguteithia ungika onogo no gutuma kiratu kiu no utume Ngai no aguguteithia na ndugakue ngoro. Kioneki giake ni kinene ma. Kioneki ndina kio kinene tondu ndu wa mbere ndirahoya Ngai andeithie ngoro na tukutuku yakwa otage guthukuma nayo ngethera twana twakwa na kumathomithia na magatuika andu society nene no na ikigoka Ngai ndathime wega ri guteithia andu matejizu wezete no ngateithia nima ati njitikitie wathe ti kwiremwo tondu wa mbere ndireyona nie mwenyewe haria nginyite na tukutuku ino ndirahota kurera ciana na kuriha nyumba na maundu makwa no marathi na mbere ta andu aria angi ni mawathe ti kwiremwo ungiitikia na urute kaundu ngiuga ni mawathe ti kwiremwo na kituge mundu wothe akuaga customer aya tukua barabara no guo yanaka Freria naka guthi nginya tauni othe ni mamwitikirire na othe ni mamwendete nimendete services ciake nginya makiria riu ke njuge ni mamwitikirire ona ni ngenaga ria ndiramuona barabara oko ni kuria tauni borithi ni mamwendete ni no ndimwirire endere gwikira kio wira-ini wake ni amu mundu wikio kana mwana wikio ndagaga muthambia. Rugano rwa John Kariuki uria agire na wathe wa kuguru thutha wa mutino wa barabara gucoka kwitikira na gutwarithia na mbere muturire wake ni wira muiganu kuna ati wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe kuma tauni ya Naikuru.